Mwena wa Thiba mwe kaunti-ini ya Kirinyaga nĩkuo atongoria mekinyetie igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu Bernard Njuguna wa kanitha wa Joy Holy Trinity kũrĩa matetetie icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Kũringana na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Peter Gitau, gũtirĩ na tabarĩra ona ĩmwe yambĩrĩirio nĩ thirikari nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩkĩrĩire, akiuga icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩtirĩ na ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ. Harĩ ũndũ twetereire twĩkĩrwo mĩaka ĩyo ĩtatũ mĩthiru nĩ thirikari ĩno nĩ twamĩthurĩte. Nĩ atĩ mwĩkĩirwo andũ othe nĩ mwĩkĩirwo Wakiri Ndegwa Njirũ augĩte icera-inĩ rĩa ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 akiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Mũramenya ũguo? Nĩ ndũmĩrĩri yũkĩirwo na njĩra nene nĩ spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi arĩ mwena wa Ndia, akiuga kũrĩ na tabarĩra nyingĩ irĩ rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza na nĩcio mũtongoria wa bũrũri agũkorwo agĩthũrima. Twĩtĩkĩre tũrehere maendeleo gũkũ gwitũ tũhote gũthondeka Kirinyaga gĩkĩ gitũ. Na inyuĩ aciari itũ nĩ mũĩ rĩrĩa twarĩ na thirikari ya Moi twĩ opposition gũtirĩ rami twarĩ nayo nginya gũthiĩ gwitũ Kĩbũrũ yarĩ yo ya Maramu nĩma. Mũteti augĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtieherete thirikari-inĩ na mũingĩ nĩ wĩharĩirie gũkanyita ũgeni President William Ruto. Mũtongoria wa bũrũri nĩ agũkorwo agĩcera Mount Kenya kuma wiki njũku harĩ kahinda ka wiki ĩmwe na ona development tour, na nĩ tũramũkaribisha mũno gũkũ tondũ kaunti ya Kirinyaga na Mount Kenya twabũteire harĩ thirikari man to man. So we are part and stakeholders of this government. Na nĩ responsibility ya thirikari kũreha maendeleo thĩinĩ wa mashinani. Nĩ muonete rĩrĩa mũtongoria anakorwo gũkũ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩona gũkũ gwitũ Ndia, barabara ya kuma kũrĩa kĩa Njanga ĩgaikũrũka nginya Gathaka. Tukoretwo na industrial park ĩrĩa tũnyitanĩire na national government, tũrĩ county government, makorwo magĩtũbande 250 million every year, ithuĩ tũgĩkĩra 250. Kuga partnership yo nĩ njega mũno tondũ macio maendeleo nĩ andũ ma Kirinyaga marenda. Maya magĩthiaga na mbere, mũikari gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seeds Wangũi wa Ngĩrĩcĩ nĩ orĩtie thirikari kũrĩkĩria tabarĩra iria ikwamĩte mbere ya ingĩ irugũrĩtio. Tunaomba serikali, tunasema ile project hawajafanya wakuja tumalizi, sisi tuliwachagua. Kwa hivyo wakuja tufanyie nini? Watufanyie kazi, sivyo? Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩariĩ.